Ngwatanĩro ya Faith to Action Network nĩyo ĩgomithanĩtie makĩria ma atongoria a ndini 150 mwena wa Machakos kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩa gũcirĩrĩra ũrĩa ndini cingĩhũthĩrwo gũtambia gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũiganania, ũciari, mĩtambo ya kĩrĩu, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩharĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ Peter Mũnene, ikundi cia ndini nĩcionanĩtie ũhoti wa gũtirĩrĩra honge cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo ciagĩrĩire kwĩhokerwo gĩbarũa kĩnenanene kĩa maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ũmũthĩ. It's important that we address some of those norms that then make women not to be represented in positions of decision making and policy making. And that is where now we are having discussions also with young people, getting them to participate, getting their views, getting their opinions, but also instilling upon them the new norms that accommodate participation of women, participation of girls in decision making. Kwa hiyo kama shirika tumejaribu kupeana hamasa, kuhamasisha jamii, wanawake na vijana ili kuleta ile respect dhidi ya kupunguza hasa yale masuala ya mimba za mapema. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ no kumbũkĩte bata wa gũtigĩrĩra atĩ atongoria a ndini nĩ maiyũkia ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na kinyi gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo kũrĩ etĩkia nĩguo kũng'ethanĩra na ũtambia wa kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa kĩracokia na thutha makinya ma ũthii wa na mbere marĩa marĩkĩtie gũtacũkio. Growing the understanding on issues that are violating rights of women and girls, but also on how to make the community much more equitable for everyone so that everyone can realize their full potential. Pia vile kuna mizozo ndani ya dini. Tunajua sisi wenyewe within hizi dini zetu, kwa mfano kama dini ya Kiislamu, ndani yake kuna matabaka tofauti, lakini kuna zile sintofahamu na mambo ambayo kulingana na zile mafunzo yao ambao wanayapata yanasababisha mizozo fulani ili wao kuelewana. I'm aware that we need to have religion making positive impact. So if I'm reading my text, my Bible, because that's what I use, my Bible must speak to the blessing of people. It mustn't be a text of terror. Kĩgomano gĩkĩ kĩgatirihwo mũthenya wa aramithi ũtukũ, kũrĩa ikundi na atongoria a ndini magatugwo na ngerenwa cia gũkũngũĩra wĩra ũrĩa marutĩte wa gũthomithia mũingĩ maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere, ũgima wa mwĩrĩ na ihoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.